masomo bora nyambĩrĩrie na ũndũ ũrĩa nĩndĩramenya wĩ bata mũno harĩ jeshi ĩno. Chapati Friday no ĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ĩrĩ kuo. Ndona atĩrĩrĩ aciari, reke ndige tũrũgano, reke nyambĩrĩrie haha harĩa ho. Nĩkĩĩ tũrarĩha tũcoke tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Nĩguo Kiharu masomo bora ya mwaka wa 20 Kiharu masomo bora mwaka wa 2026. Era ukakuga nĩ atĩa tũgwĩka tũrĩ aciari. No ndĩretigira hanini. Kiharu masomo bora mwaka wa 2026. Tũiganania mathabu maitũ na twageria kũthimũtha kũrora nĩ atĩa maũndũ kũiganania. Kiharu masomo bora ya mwaka wa 2026 thĩinĩ wa Kiharu ĩrĩa ĩrakaba grade 10 na form 3 na form 4 gĩcokererĩte. Kiharu masomo bora mwaka wa 2026 ĩrĩa ĩrakaba grade 10 form 3 na form 4 arĩa me thukuru citũ cia day secondary schools ĩrĩa yo ĩna arutwo makĩria ma 12,000 na no mareyongerera bithi o tamu gũkũ Kiharu mwaka wa 2026 nĩ ũndũ wa Kiharu masomo bora ĩgũkorwo ĩrĩ ciringi 500. Wacha niseme kwa Kiswahili ya kwamba hapa Kiharu kwa Kiharu masomo bora ya 2026 ambayo inakava shule zetu zote za day secondary schools which is covering grade 10 and form 3 and form 4. The school fees in Kiharu in the year 2026 in our day secondary schools per term it will be 500 shillings. Aya, Nila mbere no kago ciothe tutware kuri u tondu nĩwe tuhete ũhoti ũyũ ire tiguo harĩ maũndũ macio ndatarĩria rĩu tũthikĩrĩrie na nĩngũcoka gwĩte na Gĩthweri harĩ mũbango wa Kiharu masomo bora tũthikĩrĩrie aciari marĩa mũciari arĩrĩhaga o ciringi 500 o mwana mwaka wa 2026 mwana arĩrĩhaga thukuru kuma Monday nginya Saturday ranji. Na Friday ya mwisho wa mweri arutwo Kiharu Friday ya mwisho wa mweri makarugerwo cabaci makanĩrokia gĩthomo. Harĩ Kiharu masomo bora ĩyo ndatarĩria nĩguo thukuru citũ cikorwo cikĩrikĩra maũndũ-inĩ ma gĩthomo. CDF ya Kiharu nĩkũruta ciringi mirioni 10 mwaka ũyũ wa gĩthirikari kana wa mathabu cia kũgũra revision books kana revision materials cia thukuru citũ cia day.
thukuru Kiharu kuma Kiharu masomo bora nĩ kũheo ciringi 50,000 cia kuongerera ka boost rĩrĩa thukuru citũ irathiĩ mathako na rĩrĩa thukuru citũ irathiĩ maũndũ ma music, ciana ikona kĩndũ gĩa kũgũrĩrwo gacoda. Harĩ Kiharu masomo bora nĩ tũraheana ta CDF ya Kiharu milioni 50 cia gwaka mĩako ya laboratories na ya libraries nĩguo gĩthomo gĩa Kiharu gĩikare wega. Na nĩ maũndũ maingĩ nĩkũgwetwo mangĩ manini ndahera karatathi karĩa ke harĩa nchi na ihenya nĩguo tũthiĩ tũkĩmenyaga masomo bora nĩ kuuga atĩa. No ngĩthiaga na mbere thĩinĩ wa Kiharu masomo bora mũrutani wothe per subject na thikĩrĩria iria cianyu, every subject in Kiharu mũrutani wa subject ĩrĩa ĩkoragwo ĩ the best na the best improved nginya kĩgeranio gĩkĩ kĩramakirwo mũthenya ũngĩ arutani na nginya last year tondũ tũrarĩ tũmatware December kũrakorwo me maki amwe tũramekĩra ndege mathiĩ Mombatha methambĩre macoke moke wega ĩ motivation. Now principals are thukuru ĩrĩa the best and the most improved in every ward, not in every sub-county, in every ward in Kiharu. Na ward nĩ 6 othe 12 tũkũmekĩra ndege mwaka ũyũ mathiĩ nginya Dubai wiki ng'ima moke gĩthomo gĩa Kiharu. Na thukuru yothe ĩrĩa ĩkoragwo na remedio nĩ mũĩ niĩ ndihũraga remedio tondũ ndiendaga kũingĩria siasa maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Thukuru iria ciĩna remedio nayo nĩ twĩkĩrĩte cap, thukuru ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria ciringi 1,000 oro tamu maũndũ ma remedio. Na thĩinĩ wa Kiharu gũtirĩ marĩhi mangĩ ma kwĩyandĩkithia gwĩka atĩa kana atĩa, gũtirĩ irĩhi rĩngĩ mũndũ arĩrutaga. Na mwana wothe wa Kenya ona mwana wothe wa Afrika angĩona kwao gĩthomo kĩna goro na nĩ marĩ tata wao gũkũ Kiharu kana mama wao gũkũ Kiharu agũtathomere Kiharu na tũtikamũria mami wao kana baba wao aikĩrĩria kura kũ, tondũ kĩrĩa mwana arabatara nĩ gĩthomo, tondũ no atuĩke kĩndũ kĩnene maica-inĩ make. Mwanake ũcio muonire haha akĩaria nĩ harĩa tũtanamũhe kahinda kanene mũno wa mahinda, no nĩ angĩamwĩra onake athiĩte kũingĩra karaini-inĩ gakũrĩa indo iria itarĩ njega mũno cingĩthũkia mũndũ. No mwana ũcio rĩu ena kanya ga gũthoma na araikara gũkũ Kiharu, kũu araikaraga Igeri. Mwanake ũcio uma haha ti kwa mama wao ti gwa tata wao, nĩ kwa mũndũ matoyaine na matarĩ rũrĩra, na mũndũ ũcio akamũhe gũikaro. Mwana ũcio rĩu arathomeraga Igeri na nĩ njũĩ akanyita A KCSE. Na anyita A maũndũ ma university nĩ mwaigua he mwanake uma haha oerera na niĩ ndĩ oho nĩguo mwanake ũcio athome ũrĩa kwagĩrĩire. Mũbango ũcio ũyũ nĩ mũnene wa masomo bora, no nĩ ndagweta maũndũ marĩa important. Na ndĩreka kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩ aciari? Kaũndũ gaka ũndũ ũyũ ndĩrawĩka nĩkĩ? Ũndũ ũyũ ndĩrawĩka nĩ tondũ rĩrĩ, niĩ nĩ ngoretwo ngĩtungata bũrũri harĩa ndĩrarĩ hau kabere, na nĩ njũĩ itarĩ na nganja bũrũri wa Kenya wĩna ũhoti wa kũheana gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thĩinĩ wa basic education yothe ya Kenya. Na niĩ nĩ maũndũ maya tweka ũmũthĩ Kiharu nĩ kuonereria atĩ bũrũri wa Kenya no nginya woe gacĩra ga kũheana gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi thĩinĩ wa Kenya. Na niĩ ndĩna formula ũrĩa tũngĩka ũhoro ũcio na tũtigeterere mwaka wa gĩthurano twĩke rĩu ta bũrũri wa Kenya. CDF ĩrĩa yũkaga kũrĩ ambunge tũruta milioni 10 kuma CDF, counties nao maruta ciringi milioni 10 kuma mbeca iria itũmagwo counties. Nayo thirikari nene
Yambe yarugamia renovation cia manyumba manene kuria Nairobi na wiruta ciringi milioni 10. Bilioni ne bilioni ndagwa ti milioni. Bilioni 30 ne ciganite kuheana githomo gitari kia marihi thĩinĩ wa senior secondary schools ciothe Kenya tũrũgamĩrĩire nginya mbeca iria ciĩtagio cia irio. Nĩ tondũ mabũrũri makũraga nĩ ũndũ wa gĩthomo, nĩ ũndũ wa science, nĩ ũndũ wa technology, tũrikĩrie gĩthomo Kenya tondũ economy yakagwo na njĩra ĩyo. Getiriha kwa kuiweka tu in language kila mtu ataelewa. Kiharu Masomo Bora 2026 edition, which we have launched today, tumesema ya kwamba mwanafunzi yeyote ako grade 10 from 3 and 4 in all the day secondary schools in Kiharu, which are around 65, covering 12,000 learners, that the school fees in Kiharu is only 500 shillings per term. And the learners will take lunch in school from Monday to Saturday. Na sio githeri kila siku, kuna mix kamchele na kagitheri kidogo wasisahau. And the last Friday of the month in Kiharu, wanafunzi wataendelea kukula chapati tunyorokia maneno vile inafaa. Tumeweka 10 million shillings of buying revision books for our day secondary schools. Tumeweka 50 million shillings ya kuweka mambo ya infrastructure kama laboratories in our day secondary schools. Tumeweka pia mambo ya motivation, the best improved teacher in every sub-county per subject. Tunawapeleka Mombasa for a week at motivation. And in the schools that are the best and the most improved in Kiharu, tunaweka principals wao, what we have been doing. Tunawapeleka Dubai for a week, wote 12, na wale wameenda Dubai last year tunawapeleka Malaysia. Na wale wameenda Dubai na wameenda Malaysia, sasa watatuambia kwenye wanataka kwenda, na tutawapeleka kule so that we continue to have robust competition in our learning institutions. Alafu ya mwisho hata nakuhusu hapa, asiali mo dikirenia thukuru ici guthoma ari kaundu kumwira niguo njete macigwa tugeithie na guthoma cia Kiharu ng'ima. Dr. Gitau Mathariti, Gitee, Gikandu, Kabwe, Mwai Kibaki Secondary School is a new one. Gakurwe, Bariahiti, Gituto, Kagaa, Kiuba, Kiamuri, Muraradia, Mweru, Kiojoini, Kigongo, Gitoi, Rorie, Kiawapeu, Koibe and Kigetoini. Hizo shule zote nimesoma. Wale wanafunzi wanaenda huko grade 10. Wale wanafunzi wanaenda hizo shule nimesoma grade 10 ambao wameriport ama wako karibu kuriport, uniform yao ya kuingia tunawanunulia free. Na kama sijasoma shule yako tinadena, it is because hizo shule ziko na population ya chini sana, na tunataka wakuwe na wanafunzi wengi, so that hata katika masomo bora wako na wanafunzi enough wakulipa ile tunahitaji walipe, shule itaweza kurani vile inafaa. And just to wind up, as I said in the other language, the reason why we are doing this in Kiharu today, it is because I believe and I know 100% that Kenya is capable of providing free basic education to all learners in Kenya, and especially starting with senior secondary schools. Na mimi nauliza wale tuko nao katika bunge, na pia our brothers and sisters the governors, we must now bite the bullet. Na mimi, my proposal is as follows. Tunahitaji around 30 billion shillings to make all our day schools totally free, including paying for the lunch program as government. Na mimi na propose CDF tutoe bilioni 10 katika ile budget tuko nayo ya 58 billion shillings. County government from the 400 billion they have
as equitable share, pia wao watoe 10 billion na national government watoe 10 billion. We form a kitty ambayo tunaweza ita even day secondary school kitty. That money is enough to make basic education in Kenya free and totally free, bila mtu kulipa kitu yoyote. And my proposal is that we should not postpone. We must not make basic education a campaign tool anymore. We have the capacity to make it totally free. Not next year, actually next term, it is possible. Na ya mwisho, I continue to kushukuru wa Kenya wote. Serikali walikuwa wametupanga kuongeza school fees last year. Tukawaambia haiwezekani. Wakafikiria ni mchezo. Na tukawaambia haiwezekani na tukaongea kwa sauti ya juu. Na wakatoa circular ya kujaribu kuhepa hiyo maneno. But even the money they sent in our learning institutions can only barely cover the debts of the year 2025. The 26 billion they sent, if you deduct the debts of over 22.5 billion Kenya shillings, the remainder of 3.5 billion is only 109 shillings per annum in the first term. Now, maybe I'm not talking so that they respond. I am talking so that they save money. Nataka niambie wizara ya elimu na wakuu wote wa serikali, kama hamtakuwa mmetuma capitation yote ya first term including ya grade 10 tukienda mid term ya this term, serikali mjue ya kwamba wazazi wa Kenya ndio wataenda kusomea hizo shule mpaka mtume hiyo pesa. And let no one in government any other time dream or even imagine of increasing fees, and especially for day school learners in Kenya. Let them never imagine or even think or try, because we cannot allow any leader to destroy, to annihilate the free basic education that was brought to us by President Mwai Kibaki. Thank you. Sasa ningeomba kwa heshima niite Mheshimiwa